Thĩinĩ wa thĩ. No ona kũrĩ ũguo, makĩria mbeũ njĩthĩ nĩ morĩtio kũhũthagĩra kambuni iria ciĩtĩkĩrĩtio nĩ thirikari kũrũmĩrĩra mĩtaratara ĩrĩa ĩgathĩkĩtwo magĩthiĩ kũruta wĩra na nja wa bũrũri na nĩgetha makahotaga gũteithio na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire na ya naihenya. Mũthenya wa ũmũthĩ tũraranĩria na Wangarĩ wa Mũthũma na ũrĩa nĩ ũmwe wa andũ arĩa mateithagĩrĩria a Kenya gũkorwo magĩthiĩ nja wa itonga cia bũrũri gwetha mĩaramano na gwetha ũtonga. Mũrũrũ wa Kameme TV, ndakũgeithia hwainĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ, na nĩ thengio mũthenya wa ũmũthĩ tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria thĩinĩ wa ndereti itũ ũhoro wĩgiĩ mĩeke ya mawĩra na mũno makĩria ĩrĩa ĩkoretwo ĩ nja wa bũrũri. Ũbatiĩ kũhũthĩra mĩtaratara ĩrĩkũ na ũbatiĩ kũrũmĩrĩra kambuni ta irĩkũ nĩgetha ũmenye kũrĩa ũrathiĩ kũruta wĩra, nĩgetha tũtigakorwo na maũndũ megiĩ ũrĩa mũndũ athiaga kũruta wĩra ũkaigua nĩ mahĩtania na mwandĩki, ũkaigua nĩ mahĩtania kana nĩ ambia kuga atĩ kũu ti kwega acokio bũrũri-inĩ wa Kenya. Na nĩkĩo ũmũthĩ ndirĩ woika tondũ ndĩna Wangarĩ wa Mũthũma kuma Mũthũma International Agencies na arĩa thikũ ici nĩ ici arĩa magĩtwaraga andũ nja wa bũrũri nĩgetha agĩkorwo agĩtũmenyithia ũrĩa makoretwo makĩruta wĩra ũyũ na moritũ mamo. Thengiũ mũno Wangarĩ, na hihi tũkĩambĩrĩria tũgeithie no twĩre Mũthũma nĩa? Njĩtagwo Wangarĩ wa Mũthuma. Na ngoretwo ngĩ run Mũthuma International Agency, angĩ mamĩtaga MIA, na tũrutaga wĩra wa gũtwara andũ mabũrũri ma nja, mostly Middle East, Dubai, Qatar, Saudi Arabia, kũu guothe nĩkuo tũkoragwo tũkĩruta wĩra. Tũkoretwo tũkĩruta wĩra ũyũ kwa makĩria ya mĩaka ikũmi, koguo nĩ tũĩ mawega, maũru, na ningĩ nĩ tũkoretwo tũkĩrutithania na thirikari tondũ nĩ tũhetwo license, we have been licensed by the government, na Nĩ tũtwarĩte andũ aingĩ mũno mũno Middle East na njĩra nene mũno. Gĩcigo nĩ ũĩ wega nĩ twahingĩrwo airport mĩeri ta ĩnana kana kenda. Ihinda rĩu rĩothe tũkoretwo twĩ mĩciĩ. Na nĩ rĩkoretwo rĩ ihinda iritũ mũno tondũ ona andũ arĩa angĩ othe ona kũrĩa nja arĩa tũrutithanagia nao mawĩra, nĩ aingĩ mũno mabutirwo na magĩcoka mĩciĩ nĩ ũndũ wa corona. Koguo ona ũhoro wa corona tũtirenda kwaria mũno tondũ nĩ yatũhũra na ihũra rĩnene mũno. Andũ aingĩ ona nĩ maremirwo gũkarĩha maobici arĩa tũrutaga wĩra nao, no Ngai nĩ atũteithirie Mũthuma tũrĩ o harĩa twarĩ, mwaka ũcio twarĩ nayo gĩcigo nĩ twaikarĩte gĩtĩ gĩkĩ nawe, o harĩa twarĩ Trust Mansion hakuhĩ na City Market hau noho tũrĩ. Na nĩ ngwenda kuga ona andũ arĩa mararutaga wĩra, kũrĩ aingĩ mũno mahingĩrĩirio na kũu. Mũno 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 makĩhingĩrĩrio na kũu. Na nĩ marĩrire mũno, angĩ nĩ marehirwo nĩ thirikari, nĩ tũkwenda gũcokeria thirikari ngatho arĩa mahotire kũrehe, na kũrĩ angĩ bado marĩ o kũu na no maracaria mawĩra. Koguo corona nĩ yaringa andũ mĩena yothe, ona maobici maitũ, ona airport gũtirĩ kũndũ tũtaringĩtwo. No nĩ tũrahoya Ngai, mweri, mwaka wa 2021 ũgũkorwo wĩ kĩrathimo kũrĩ ithuĩ ithuothe. Ithuĩ ona Kenya tũrĩ acerere. Ũngĩrora mabũrũri ma Asia, kũndũ ta India, Philippines, India they started exporting gũtwara labour 70s na 60s. Ona railway Kenya yakirwo nĩ Indians Kenya. Koguo ithuĩ ona nĩ gũcererwo tũrĩ acerere. Mawĩra mabũrũri ma na nja nĩ maingĩ mũno mũno. Na ti kuga atĩ mena mĩcara exaggerated, aca. Nĩ opportunities nyingĩ mũno cina kũu nja. Na twagĩcoka tũgagĩkenera thirikari ĩ, tondũ matarĩ na bilateral agreement gũtirĩ ũndũ tũngĩkĩte. So they have signed bilateral agreement with na, na, na thirikari cia na nja na nĩ tũrahoya mathiĩ na mbere ta Bahrain, Oman na mahingũre market ingĩ kũndũ nginya Canada andũ nĩ marathiĩ mũno thikũ ici. Britain onakuo nĩ tũngĩhoya nakuo macere nĩgetha tũtware nurses aingĩ mũno, nĩ kũrendekana nurse andũ a moko. Na rĩu ũkĩnjũria kana hihi nĩ mawĩra marĩ maingĩ, mawĩra nĩ maingĩ tondũ kambuni cia ndege cia ta Qatar andũ aingĩ a moko nĩ mendekana na ma security guard. In fact ithuĩ ona tũti exportete a quarter of what Asia export. So mawĩra nĩ maingĩ mũno na ti kuga atĩ gũkũ nĩ mawĩra matarĩ, kweli gũkũ kwĩna mawĩra matarĩ no ningĩ kũrĩa mĩeke nĩ mĩingĩ mũno. Ta rĩu ta ithuĩ tũrĩ na andũ tũrendekana aingĩ mũno, ta rĩu ta thaa ici nĩ ũguo kũrarĩ corona, kambuni iria cirahingĩka nĩ hĩndĩ cirendia kũrirũka, na nĩ marenda andũ aingĩ mũno a moko, andũ a security guard, koguo ona mawĩra 2021 Ngai atũteithie mũrimũ ũyũ waga gũtũcukuma mũno, andũ aingĩ mũno nĩ megũthiĩ. Na tũtithiaga oro ũguo, nĩ waigua nĩ tũ license ĩtwo nĩ thirikari, koguo nawe ũrathiĩ rĩ, ndũkaumĩrĩre oro ũguo ũthiĩ ũgacarie ũgũtwara kana nĩ ũraigua nĩ kũrathio nĩ Middle East, aca. Nĩ tũrĩ portal nginya ya thirikari andũ arĩa ma license ĩtwo, so ũgũthiĩ ũke ũ apply mawĩra tũgũtware. Ona ningĩ thikũ ici nĩ hinya mũno ũkĩhĩtũka airport Nĩ ũndũ wa clearance ya thirikari. Labour ministry nĩ mara make sure nĩ wa clear na nĩ weka ũrĩa kwagĩrĩire. So ndera mũndũ ũgĩũka gũcaria, jobs are there and they are real. Ndakwĩra gĩcimu ithuĩ nĩ gũcererwo tũrĩ acerere tondũ andũ ta ta Philippine we are competing with them in the market na tũtingĩhota kũmakinyĩra no tũrutire wĩra mũnene mũno. Na ũngĩrora last year but one March before March gũtagĩte corona, we really exported a lot of labor. And this market ĩngĩnyitwo wega, we have our own difficulties like any other market. Ona tourism nĩ ĩrĩ difficult, but we are doing very very well in terms ya kũrehe mbeca na bũrũri. In terms ya andũ gũthiĩ na wĩra na gũkũ, ona mbeca iria ciratũmwo bũrũri, the mbeca iria ciroka Kenya nĩ nyingĩ mũno mũno. Ũhoro ũngĩ nĩ ũhoro wĩgiĩ challenges iria cikoretwo cirĩ ho kũrĩ kambuni ta inyuĩ gũtwara andũ nja, andũ macagũraga mabũrũri marĩkũ, mamacagũraga nĩkĩ, ũhoro wĩgiĩ marĩhi, ũhoro wĩgiĩ andũ acio gũkorwo magĩthiĩ bũrũri ũrĩa wagĩrĩire na nĩgetha mamenye gũtirĩ na thĩna kũrĩa mathiĩ. Nĩ mũbuataga andũ acio kana inyuĩ mwatwara andũ wĩra wanyu ũthiragĩra hau? Gĩcimo harĩ ũndũ ndingĩenda kũgweta. Mabũrũri mothe ma Middle East gũtirĩ bũrũri mũru tondũ tũtitwaraga andũ mĩtitũ, tũtwaraga andũ kũrĩ andũ arĩa angĩ othe. Na nĩ kũrĩ maũndũ marĩa na mawatho na mĩkana ĩkĩrĩtwo. No na ithuĩ gũkũ gwitũ Kenya kũrĩ andũ kwĩna agent mwega wĩ license na kwĩ agent ũtaramenya ũrĩa areka, arendwo gũthiĩ atware ũhoro ũcio akarĩkania nake. Koguo wa mbere nĩ ũkwamba kũrora mũndũ ũyũ nĩ license, nĩ njugire nĩ tũheagwo license nĩ National Employment Authority and they really vet us in a very huge way. Tũvetagwo mũno na tũrinewagĩrwo license o mwaka o mwaka na nĩ marĩ portal yao, so wagĩrĩirwo nĩ kũingĩra kuo ũrore Muthume International Agency rĩ meha nĩ registered ũguo. Koguo ngĩthiĩ na Mũthuma rĩ, ona ũndũ ũngĩ gĩthiĩ na mbere ingĩthiĩ kwĩra thirikari mwanengerire Mũthuma mũkĩmahe marũa na nĩo mandwarire, koguo kũrĩ na thĩna nĩ megũthiĩ gũthitanga. Ũhoro ũcio ũngĩ nĩ ũndũ wa mathĩna na gũkũ nja. Gĩcimo nĩ ndingĩkwĩra we ũrutagĩra kawĩra kameme na nĩ kũrĩ media houses nyingĩ na nĩ mũikaraga thĩ mũkaiga he gũkũ ti kwega, gũkũ nĩ kwega, gũkũ kũhana. Koguo challenges are there. The question is, how do you handle these challenges? Ũndũ ũrĩa ũrehagĩrwo thĩna mũno nĩ airĩtu aya a wĩra. No ũngĩũria mũndũ wandĩkĩte mũirĩtu wa wĩra gũkũ Kenya, ta rĩu onani taniĩ githĩ ndirĩ mũirĩtu wa wĩra, koguo ingĩgoka kũnyitia mũirĩtu ũrĩa mwega ũrĩa tũkũiguana, nĩ ndandĩkĩte wa mbere na wa kerĩ na wa gatatũ, ũngĩ akaiga we wĩ mwega, we wĩ mũru, nĩ gũkũringana ũrĩa mũgũthiĩ mũiguane nake. Na niĩ ona ndihithaga, nĩ njugaga there are bad employers and there are good employers. But if you go back like last year, in one company in a week they could have taken even 1000 housemaid without counting the laborers and everybody else. No rĩu ndĩrenda ũnjĩre atĩrĩ, korwo andũ aya one week 1000 no marĩre rĩ, kĩrĩro gĩkĩ gĩtingĩkorwo gĩ kĩnene mũno. Koguo na warora Facebook arĩa maroka nĩ erĩ na atatũ, and we are not saying matiagĩrĩirwo nĩ kũrĩra, nĩ magĩrĩirwo kũrĩra, no watwarĩtwo nũ ũrarĩra nĩ ũndũ wa kĩ? Kũrĩ memo ĩrathiĩ ĩgĩcirculataga yumĩte Bahrain, maigire mahe akenya the last warning tondũ onao nĩ magĩthire magĩthũkia rĩtwa kũrĩa mũno. Onao airĩtu aitũ rĩmwe ti ega, ona rĩmwe wacemania na employer mwega no ũcemanie na mũirĩtu ũtarĩ mwega. Koguo kũrĩ haha no it's a normal life, ũgũthiĩ ũcarie ũcemanie na mwega na ũcemanie ũtarĩ mwega. Na ningĩ Middle East gĩcimu nĩ ĩrakua andũ aingĩ mũno, tũtingiuga nĩ ta America kana US kana Canada na kũrĩa kũngĩ guothe, tondũ no igua visa iria ciraheanwo nĩ nyingĩ mũno. Ona ũngĩthiĩ ta Saudi Embassy nĩ mastampaga nginya visa 3000 wiki ĩmwe, acio nĩ andũ aingĩ mũno. Koguo ithenya rĩrĩ rĩa andũ 3000 rĩ, kweri no gũkĩage kĩrĩro kĩa andũ erĩ kana atatũ. Imwe nĩ cikoragwo genuine na nĩ kũrĩ njĩra cia kũ deal nacio. Ta ithuĩ Mũthuma tũndiraga nacio in a very good way. Kambuni iria tũratwarĩra andũ twandĩkĩte mũndũ wa kũ deal na issues peke yake. Angĩkorwo kũrĩ mũirĩtu wĩna thĩna, agathiĩ agakora mũndũ witũ mũkenya, araria gĩkenya, araria gĩthweri, araria kĩarabu, agathiĩ aka deal na issues cio na akamwĩrĩra maũndũ marĩa agĩrĩirwo nĩ gwĩka. Gũthiĩ na mbere mwaka ũyũ kwĩna mĩeke ya mawĩra nja wa bũrũri thaa ici ũguo tũraria nawe? Opportunities nĩ nyingĩ. Ta rĩu ta thaa ici ithuĩ twĩna mawĩra maingĩ mũno ma security, ma laborers, ma housemaids na nĩ nyingĩ. Na wega wa Middle East nĩ ũndũ ũmwe, some of the employers ta airĩtu nĩ marĩhagĩrwo ndege. Anake no mage kũrĩhĩrwo ndege, no ningĩ ena contract ya mĩaka 2, na mbeca iria ekũrĩha ti mbeca nyingĩ angĩremwo nĩ gũthiĩ. Ti ta mabũrũri maya mangĩ ma America na UK, kũu no mũhaka ũrute mbeca nyingĩ. Koguo nĩkĩo ũrona namba ĩno nĩ nene na mawĩra mekuo matiagaga ona hanini. Na warora 2021 nĩ ũndũ wa mawĩra marĩa maingĩ mũno andũ aingĩ mainũkirio na magĩka, 2021 nĩ tũgũtwara andũ aingĩ mũno tondũ opportunities are there and they are open. Na ihinda rĩrĩ ona andũ arĩa me Middle East employers nĩ mamenyete there is a market in Kenya. Our Kenyans are loved tondũ gĩthũngũ kĩao gĩtingĩkĩhana na mũndũ wa Asia na kũrĩa kũndĩ kuo, and they are also very very hardworking people. So Middle East is real and it is there and people should come and go. Ũkai kwĩ Mũthuma, ithuĩ nĩ tũkũmũtwara na nĩ tũkũmũtwara kũndũ kwega. And if at all you get challenges, tondũ gĩcimo challenges are there, we will deal with them and we are able to handle them. No akĩigua tũtirutĩte mĩaka 2 kana 3. We started back in 2009 na no gũkũra tũrakũra o mũthenya tũkĩmenyaga na tũkamenya ũrĩa tũkũ-deal na maũndũ maya. Kĩa mũico hihi nĩ ũhoro wĩgiĩ mwaka wa 2021, nĩ ũndũ ũrĩkũ rĩngĩ ũngĩra a Kenya na arĩa marabanga gũthiĩ kũruta wĩra nja, arĩa rĩngĩ marenda gũthiĩ kũruta mawĩra matiganĩte, ũngĩmera atĩa matanambĩrĩria kũmwetha kana gũtua matua ma gũthiĩ nja? Tũkoragwo hakuhĩ na City Market haha Nairobi. Ũngĩkinya City Market, nyũmba ĩtagwo Trust Mansion, second floor, Muthuma International Agency. Facebook nĩ ũgũtũkora, tũkoragwo twĩtagwo Muthuma International Agency. Nĩ tũrĩ namba citũ cia thimũ no heane 0704 333 109. Nĩ ngũheana namba ĩyo rĩngĩ, 0704 333 109. Kũu nĩkuo gũcemania, nĩ ũgũcemania na Wanjikũ, nĩ ũgũcemania na Nyambura, nĩ megũkũhe mawĩra marĩa mothe twĩ nao, na nĩ tũhoyaga mũno tũcererwo obici itũ, ũka wone physically obici itũ harĩa ĩrĩ, tũcokanĩrie nawe, tũkũhe mawĩra, na ningĩ ũkorwo ũkĩ understand maũndũ marĩa mothe twendaga. Na airĩtu arĩa mena mathĩna, nĩ kũrĩ maũndũ mangĩkĩka na kũndũ kũu ti kũru ũngĩthiĩ with the right agents, na wakorwo nginya na challenges, tondũ nĩ kũrĩ challenges. And the other thing, Gĩcimũ, njĩraga Kenyans, angĩkorwo ndũrĩ ready kũruta wĩra, tiga gũthiĩ Middle East. Nyũmba cia kũu nĩ nene biũ, ũgũkora nginya nyũmba ĩna rumu 10, 15, na kwĩna andũ atatũ a wĩra. Koguo ũkorwo wĩ ready gũthiĩ kũruta wĩra. Security guards arĩa mararũgama, mũkorwo mũrĩ ready kũruta wĩra mathaa 12, tondũ gũtirĩ gũkoma. Laborers arĩa marathiĩ kũruta wĩra ta mĩjengo, a warehouses, mũkorwo mwĩ ready gũthiĩ kũruta wĩra, tondũ kũu gũtirĩ gũkoma. That is the only mentality I tell Kenyans. Kũu twathiĩ gũthũkũma na twathiĩ kũruta wĩra, mbeca ti cia bure. Ũndũ ũcio ũngĩ, tũgĩe biũ na mũtugo, andũ matige gũtwara ũkenya kũu, haki ĩkĩthirĩre gũkũ, andũ matige njohi gũkũ, mathiĩ makarute wĩra ũrĩa kwagĩrĩire. Thengiũ mũno nĩ ũndũ wa ihinda rĩaku. Thikũ ici ona atumia nĩ mamenyire kũngũta. Hau nĩho tũgũkinyia ndereti itũ hwainĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ, na nĩ ngatho nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũtũcagũra. We nĩ wamenya angĩkorwo wĩna matua ma gũthiĩ kũruta wĩra nja, mĩtaratara yothe ĩrĩa ũbatiĩ kũrũmĩrĩra, nĩ mabũrũri marĩkũ ũngĩenda gũthiĩ, na ũrĩa ũbatiĩ kũrũmanĩrĩra na ũrĩa wagũtwarire nja wa bũrũri. Koguo ũgĩtua matua maku, nja kwĩna wĩra na no mwega ũngĩkorwo nĩ wĩtĩkĩrĩte kũruta wĩra. Mwaka wa 2021, rekei tũrute wĩra. Niĩ njĩtagwo Gĩcimũ, thengio. Aya, mũrero wa Kameme TV, ĩyo nĩyo ndereti itũ ya hwainĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ. No wega tũganoranaga meciria, tũkamenya na nja gũikaraga atĩa, na arĩa magĩthiaga mabatiĩ kũrũmĩrĩra maũndũ mahana atĩa. Mũroreri, njĩtĩkĩria twambe tũikĩrie oro rĩngĩ hanini, no ndũkariganĩrwo ndithiĩte kũndũ, tondũ nĩ tũgũcokereria na ciĩgiĩ mathako, nakuo tũmenye ciana cia atumia cirathũkũma na njĩra ĩrĩkũ. Maya nĩ